Roi ni mitambo ine ya kameme kayo ka mwingine getwa Man Simon. Nina ni jitagwa kata tukihomoka. Yes, na isi nenye boire itaigwa mukaina misiiti na gondungi na rubata rwanga mucidimenya agwe okora kwa wiki ne atigwetigira ne maita magirege mundu ari mucito ndo ina activities mutigenyita na gwe moko na nyina ngari mwine kwina roi rwa thakame aza oh rwa Emmanuel aza mwene nigetha ukamuririkania warikia gukua ri ni ukainaga rwimbo rwengi rwega rwe sama na rwe murio gukira ruriku ruru ndukwenda oguo aza ruru ugwenda unastahili kuabudiwa ni riu nigetha kumagia hau riu no kuingira mahoya-ini ni ona rega ni mugitonya mahoya-ini nigetha rwa kuririkania atiriri there is no permanence in this world ona ngakaririkana oguo ona ngoro kuhitukira ni kuhitukira ona ngoro kuingo ngimwira muhinge maitho muhoe na ukambiririe gukihoya ugitana ukihinguria ritho ena ugituaga guo ugakora ndake ni hinguritie maitho ni arorete korigwo riu oy hypocrite a big hypocrite eno mujitanite moko guo na hindu ni mwamba mwaina no murikirite ni mwarikira ni mwarikiro gakiuga Ngai mwega hosana gaturume gothiku ni tuoka mbere yaku hwaine wa umuthi oithi kuhinguria ritho kala akurorete uguo korigwo mukora tawe na wengi yole kuhingita maitho hingita na hinya nigetha ndugethithio ndungio ndwambirie kuona tumarunduru ona hindi o mukiina rwimbo ta ruru ri mukiina rwimbo ta ruru nawe ukiraga mwathani Ngai ni ta rwa altar call ni ta gwitwo muretwo ri mundu athie mbere ya Ngai ni guthagathaga ngoro kai gugithagathaga ngoro ri ni tigukira Ngai ti theru nie ni njui ati ndi mwihia na ni njui ati ona roho waku ni agita uikaro thiini wa ngoro yakwa ni uria ngoretwo ngihana ona uria njikarite ndire mwagiriru wa guka mbere ya uthio waku no ni ndetia gwitikirika kuria kumanaga na kuri we wanyita hindi o mukiina rwimbo ruriku hindi o niguo rera Ngai uguo nake hindi o mwahinga maitho ri we nake she's in a world of herself thinking about the things that maundu maria umwikite kana wala mwirira